Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kikuyu Online Media mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagĩkũnyita ũgeni nĩguo tũgĩkorwo tũgĩteretanga na twĩna mũgeni ũrĩa akĩũĩkaine ta Wainaina. No mbere ĩyo rĩ, reke ngorwo ngĩ introduce channel iria tũkĩrĩ nacio haha. Twĩna Gĩikaro na Wambũi, twĩna Celeb Corner o hamwe na Ngatho TV. Na rĩu niĩ rĩ, ngagĩkiuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Reke mũndũ ũgwĩtwo Sonia agĩkorwo agĩtũgeithia. Wega eroreri othe a channel ici ciothe, ũmũthĩ rĩngĩ twĩ haha twĩna mũgeni wĩtagwo Wainaina. Nĩ aratwethire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arakĩhĩtũkĩire mũthenya wa Sunday. Na nĩ tũkwenda amũgeithie na amwĩre ũrĩa etagwo. Mũrĩega rũrĩrĩ, njĩtagwo Joram Wainaina na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesũ. Wĩra wakwa ndutaga magongona-inĩ ushering Kamakuru. Ĩĩ mawĩra macio nĩ niĩ ndutaga. Ehe, mwĩroreri, kũrĩ mũthenya wa last Sunday gũkũ mwena wa Blue Spring nĩ gwakĩrĩ na igongona rĩa Wainaina na nĩ igongona rĩrĩa rĩagĩkorwo rĩkĩmakia andũ aingĩ, including us tondũ twakĩrĩ kuo na nĩ tondũ gũtiakĩrĩ na andũ aingĩ mũno no kaira tũingĩrĩte harĩa Wainaina rĩ, nĩ ngwenda wambe ũtũtarĩrie ũrereirwo kũ kwanza. Niĩ nderereirwo o gũkũ Nairobi, njiarĩirwo Dodora, ngagĩkũrĩra slum-inĩ nginya harĩa nginyĩte. Na he mũndũ ũngĩũria Wainaina nĩ ahikanĩtie? Ĩĩ nĩ hikanĩtie na ndĩna ciana igĩrĩ. Ĩĩ Ah, rĩu angĩkorwo ndũĩ ũguo ndĩna ciana igĩrĩ. Ĩĩ ndĩna mũtumia. Ĩĩ. Rĩu Wainaina rĩ, nĩ wakĩrĩ na event mũthenya wa Sunday na event ĩno yaku by the way nĩ wamĩtanĩte kahinda karaihu mũno tondũ angĩkorwo we mwĩroreri nĩ ũgĩkoragwo ũkĩbuatĩrĩra ũhoro wa magongona, ngwĩciria ndwakĩagaga gũkorwo ũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Wainaina agĩthiĩ harĩa mbere ona akĩruta mbeca na oho agagĩkorwo agĩtanĩra event yaku. Kĩũria kĩa mbere Wainaina, ngũrie, event yaku ũrĩa yagĩkorwo ĩgĩkiumĩra rĩ, nĩ ũrĩa wa expectaga? Ti ũguo nda expectaga tondũ wa wendani wa tondũ wa wendi wa Ngai ndetĩkĩrire ũguo ũguo kwahanaga ndetĩkĩrire na niĩ ndikũria mũndũ kĩũria kana kũmũruma niĩ ndĩ mwende nĩ andũ na nĩ njũĩ ndĩ mũrata wa andũ nĩ njũĩ anene akwa na matiokire nĩ njũĩ kanitha-inĩ wakwa ũndũ okire ndespectaga maũndũ manene no thaa ici ngoro yakwa nĩ nyinyamu thaa ici. Na rĩu rĩ, ngũrie Wainaina tondũ nĩ wauga nĩ expectaga andũ aingĩ mũno magĩũke. Nĩ makũreachire out maybe makĩhoya apology mauge matikũhota gũka kana ũndũ ta ũcio? Kwĩ arĩa mandũmĩire mbeca, kwĩ arĩa twaririe nao na kwĩ arĩa ndespectaga moke but nĩ kwarĩ na magongona gũkũ Blue Spirit twarĩ na magongona merĩ twarĩ magongona matatũ nja wa Blue Spirit twarĩ na magongona matatũ onamo ngwĩciria tondũ wa kũgayana gayana ũguo ũndũ ũcio nĩ waniumizire mũno na nĩndĩraturwo ngĩaga nĩ ngĩa ngoro ngĩa thaa ici ndiexpectaga ũguo ũrĩa gwathire niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire o mũndũ o mũndũ o gũkũ Blue Spring aini arĩa twakoragwo marĩ na magongona gũkũ Blue Spring nĩtwaringirwo nĩ igũtha rĩu ndaringirwo nĩ igũtha rĩu niĩ ndespectaga andũ makĩria ma 2000. Nĩ tondũ no ũrĩa ũrĩa gwathire niĩ njũĩ ũrĩa gwathire nginya thaa ici nginya Mary Lincoln ndarĩ arahũrĩra thimũ, Rose Kim ndarĩ arahũrĩra thimũ na nĩ arata akwa a hakuhĩ very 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 close. Niĩ ona ndingĩhota kũmahũrĩra thimũ niĩ mwenyewe nĩ ũrĩa ndĩraigua nginya thaa ici. No ĩkorwo hihi nĩ wahĩtĩirie mũndũ maybe kana wonaga ta karĩ kĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩekĩkire ũguo? Niĩ kũhĩtĩria mũndũ ndihĩtĩirie mũndũ ona irumi ndikoragwo nacio kanua-inĩ gakwa ona njũĩ kũrumana nĩ kĩ niĩ ndĩ mũthingu niĩ angĩkorwo nĩ wĩra mũrahe nĩ ndutaga acarini nĩ ndutaga magongona-inĩ mothe nĩ ndutaga no ciugo cia gũikania social media-inĩ kama gũikia haha na harĩa. Ndihotaga. Na ngũrie Wainaina atĩrĩrĩ, andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, igongona rĩaku we nĩ warĩtanĩirie ũrĩa kwagĩrĩire tondũ wauga nĩ wetĩte andũ ta Royce Kim, andũ ta Mary Lincoln na nginya kahinda gaka matirichĩte out. Rĩu andũ makĩũragia atĩrĩrĩ, kana nĩ Wainaina atagĩtanĩire igongona ũrĩa gwakĩagĩrĩire? Niĩ ndetanĩte igongona, ndekĩte campaign wega hakuhĩ mĩeri 5, mĩeri 6 5. Ndĩraririkana nĩ njĩtanĩte wega, ngĩahorwo ngarĩha no niĩ ndarĩhire maũndũ mothe, no niĩ ndarĩhire macari aca marĩ erĩ acio angĩ ndandĩkĩte macas 5 no mokire erĩ. Koguo nginya na gũtirĩ ona ũmwe ndaingata, ona ũmwe, marĩ erĩ na nĩo ndarĩhire. Koguo maca mokire warĩ ũkorwo na maca 5, no erĩ nĩo 6. Mokire. Na tondũ ndarĩ igongona-inĩ rĩaku Wainaina rĩ, event yaku nĩ ndaririkana ona nĩwe wathiaga gũgĩta andũ kuma kũrĩa kĩanda. Ndirikana wega mũno Ndathiaga, tondũ nginya MC Daudi wa Chris nĩ akwĩrire wambe ũhorere. Gĩtũmi kĩa maca aya kwaga gũka rĩ nĩ kĩrĩkũ, na nĩ makũhũrĩire thimũ gũkwĩra matikũhota gũka? Ngwĩciria tondũ wa mbeca, amwe nĩ mathire kwa Kĩng'ori, nĩ njũĩ Kĩng'ori nĩ agucirie macai akwa mũno, na Pastor Beth wa mĩgate nĩ agucirie aca ciakwa mũno, na arĩa twagucanagia nao gũkũ nĩ magucirie aca ciakwa othe, ngĩtigana na macaci erĩ. Ha tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ũhoro wĩgiĩ kanitha, igongona rĩaku nĩ rĩagĩkorirwo rĩgĩkĩanĩrĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM. Ũthiaga kanitha wa JCM? Ĩĩ, thiaga JCM. Koguo igongona rĩaku nĩ rĩanĩrĩirwo kũrĩa na andũ makĩrwo moke igongona rĩaku. Ũndũ wa mbere ngũria atĩrĩrĩ, nũ warĩ atongoria igongona rĩaku eta presiding minister? Ũrĩa arĩ ũrĩa atongoragia nĩ Pastor Ben, na ndingĩmũtuĩra ona ndingĩgeria kũmũruma kama atĩa, niĩ irumi ndiendete, no ũrĩa gwathire nĩ njũĩ Pastor Ben arĩ busy, ona ndarĩ aranjikĩria kanyamũ ngĩa thaa ici ũguo, no nĩ njũĩ nĩ tũkwaria nake. Niĩ ũcio tondũ nĩ mũhunjia wakwa, nĩwe woyaga irio cia ngoro yakwa na ndingĩmũtuĩra. Niĩ njũĩ ngwĩciria nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ last Saturday. Na rĩu ngũria nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno. We nĩ wa expectaga nĩ agũka? Ĩ, ndarespectaga mũno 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 mũno. Na nĩ matũmire mũndũ wa kuga matũmwo nĩ kanitha wa JCM, kana we igongona rĩathirire ũguo ũtakũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Gũtirĩ mũndũ watũmirwo, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ watũmirwo. Njoroge okire binafsi tondũ nĩ mũrata wakwa, no ndatũmirwo. Ĩ, gũtirĩ mũndũ watũmirwo kuma kanitha wa JCA. Na rĩu tondũ nĩ ndonire mũtumia waku arĩ igongona-inĩ rĩu, na maybe oirĩire ũndũ ũcio atĩa nĩ gũkorwo andũ matiokire gũgũ support? Niĩ njũĩ ũrĩa mũtumia wakwa oeire, no niĩ ngoro yakwa nĩ theru, nĩ theru. Nĩkĩo mwageririe kũnjetha Monday, ngiuga reke nyambe horere, nyambe horere mũciĩ chini ya maji. Na tokorwo he mũndũ aroria atĩrĩrĩ, mbeca iria wonire kũrĩa rĩ, nĩ ciakũiganire? Nĩ ciaiganire maũndũ marĩa ũngĩarĩhĩire, okorwo nĩ DJ, okorwo nĩ ta MC, okorwo nĩ ta horo, okorwo tuge nĩ ta nguo iria wagĩkĩrĩte, mbeca icio nĩ ciaiganire? Citiaiganire. In fact, ndainũkire na mbeca nini mũno, ta 30,000 wa hau ũguo, 30 50 hau ũguo. Na rĩu rĩ, tondũ maũndũ macio mothe nĩ magĩkĩkire rĩ, hihi nĩ ũkwenderea na wĩra waku wa asha? Ta rĩu gũkorwo na igongona rĩa mũndũ wothe, nĩ ũgathiĩ hau? Kũnyona nĩ mũrĩnyonaga magongona-inĩ, tondũ kũu nĩkuo thomithagĩria ciana ciakwa na ngarutĩra irio ciakwa hau. Koguo niĩ ndingĩtiga wĩra, ndingĩtiga wĩra. Magongona-inĩ nĩ mũrĩnyonaga. Niĩ gũtirĩ kũrĩhĩria ngarĩhĩria, na rũciũ Sunday nĩ mũkanyona kanitha-inĩ. Niĩ gũtirĩ ũndũ ngarĩhĩria. Malipo ni hapa hapa duniani, si mbinguni, hapa hapa hapa. Na rĩu mũthenya ũcio wa Sunday nĩ kwakĩgĩire na mũhunjia hihi Erutĩire agĩkũhoera. Ĩĩ, kwĩ mũhunjia werutĩire na akĩhoera, ndirĩ na complain. Ha, ngũrie atĩrĩrĩ, twĩ igongona-inĩ nĩ ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Daudi wa Chris ũrĩa akĩrĩ MC, nĩ augire meta aini nĩ magũcokanĩrĩra magwĩkĩre kaũndũ. Hihi nĩ wĩiguĩte ũndũ o wothe kuma kwĩ kũrĩ aini aya? Niĩ thaa ici ũrĩa ndĩrabanga na Chris wa Daudi nĩ mũrata wakwa, nĩ Chris wa Daudi na Mũbĩa na Karangu, acio tũgũikara thĩ tũrĩana na tũbange ũrĩa tũgwĩka. Ona ndigũkorwo komiti-inĩ ĩyo, nĩ Chris wa Daudi na Mũbĩa na Karangu, acio nĩo makũ decide ũrĩa magwĩka. Na angĩkorwo no next year noguo ngwĩtĩkĩra, niĩ ndirĩ na ihenya na ndirakwo na ihenya tondũ wa stress cia igongona. Sa ndikoragwo na stress, nĩ njũĩ magongona maingĩ matitangagaga ũrĩa matangagaga. Ĩĩ, nĩ njũĩ ma ũhoro wa magongona. Koguo ũrageria kuga he magongona matangathagwo zaidi ya marĩa mangĩ? Ĩĩ, kwĩ arĩa mageragia kũgucĩrĩria andũ makaremwo, magoka ta andũ 10, na nĩ nyonete magongona maingĩ mũno ta macio, ti makwa ndĩ wiki, ti rĩakwa ta ũrĩa monire. Kwĩ magongona maingĩ aini thikũ ici mathiaga na kĩrĩa, yani tuge tu na kũmenyana kĩmenyano. Ĩĩ. Na rĩu we Wainaina no uge ndũĩkaine tondũ gũtirĩ igongona tũrĩ twathiĩ tũgakwaga, tondũ ithuĩ nĩ tũgĩthiaga magongona maingĩ rĩ, twathiĩ Rũirũ ũkoragwo kuo wĩ aca, tuoka gũkũ we nĩwe ũkoragwo harĩa ũkĩonia andũ kũrĩa makũingĩra. Ũrenda kuga we ndũĩkaine nĩ aini acio tondũ no mangĩkwĩra Othe wĩra? nĩ manjũĩ, no kwĩ aini amwe mathiĩte kĩchini chini makauga ndigathiĩrĩrwo, na ndĩmoĩ na ndikũmagweta, nĩ ndĩmoĩ no ndikũmagweta aha social media-inĩ tondũ niĩ ndikũgweta mũndũ ona ona ona. Ĩĩ. Hihi nĩ gũkorwo nĩ kũmahĩtĩria wamahĩtĩirie nĩgetha matuĩke a kuga igongona rĩaku rĩtigatuĩke rĩa gũthio? Ĩhĩ, kwĩ ndihĩtĩirie mũndũ, kwĩ arĩa twapicanaga nao ũhoro wa magongona, na magongona marĩ aingĩ mũno, no kwĩ arĩa manjimbaga kĩchini chini. Okay, Wainaina, ngwenda ũrore kamera ici, ũkorwo ũkĩarĩria aini arata aku na arĩa to ũkorwo nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩmwe kana kĩngĩ matiahotire gũka igongona rĩaku. Ndĩrenda gũta kwarĩria aini arata akwa othe harĩa harũma Kenya, arĩa yarũma arata akwa othe a social media akũ, reke ndĩmwĩre nĩ gũtũraga Ngai na Ngai e muoyo, no nĩonire ũrĩa othe ũrĩa mwekire, na kwĩ aini mokire event yakwa nĩ monire, Ngai amũrathime. No reke ndĩmwĩre malipo ni hapa duniani, no ndikũmũruma, ndikũmũtuĩra, niĩ ndirĩ wa irumi ca, ndirĩ mũndũ wa irumi, no Ngai witũ amũrathime nĩ kwaga gũka, na arĩa mokire Ngai amũrathime, ũguo tu. No niĩ ndingĩrumana, no neanire namba yakwa ya thimũ. Heana namba ona nĩguo ndĩrenda tũkĩrĩkĩrĩria. Ndĩrenda ũheane namba yaku ya thimũ na wĩre andũ aya wĩra ũrĩa ũrutaga, nĩguo mũndũ angĩgĩkorwo na igongona arakĩenda mũndũ ta Asha kana mũndũ wa gwĩbanga agĩkorwo agĩkũ reach out, na mũndũ ũngĩkorwo harĩa wĩna kanyamũ gake angĩenda gũgũikĩrĩria tokorwo ndakĩmenyire warekĩrĩ na igongona, ta manengere namba yaku na ũmere wĩra ũrĩa ũrutaga. Wĩra wakwa nĩ ushering na crew na kũbangĩra andũ magongona, tondũ nĩ bangĩte more 30 years magongona, no arĩa marokire oro rĩu acio nĩo marangũtha kĩchini chini, nĩkĩo igongona rĩakwa ĩtanambata ũrĩa ndespectaga. No niĩ ndĩaga social media-inĩ na mera ndamohera, ndirĩ na thũ na mũndũ ona ũmwe, na mũndũ ũmwe ona ũmwe ndakamake, no ngoro-inĩ yakwa nĩ theru na ndamohera. No Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nao aramuona. Reke heane namba yakwa, ũrĩa mũndũ ũngĩnjikĩria kĩndũ kama kũnjĩtĩra mawĩra ona yothe kama kũhe kĩndũ, no anjarĩrie na namba 0708 73 69 68. Cokera rĩngĩ. 0708 73 69 68, ĩyo nĩyo namba yakwa. No mũndũ ona ũmwe ndakarume ona mũini ona ũmwe, please, ndamũthaitha mũtigaikie ciugo, ona mũtigaikĩrie mũtungatĩri wakwa Pastor Ben kiugo kĩa kũmũruma kama kĩa kũmũturia ngoro. Mũkire ki, please. Ndiendete irumi na ndingĩenda ona irumi kama kũrio ona kĩũrio ona gĩothe, ndingĩenda, ndikwenda. Niĩ ciugo ciakwa nĩ kũhorera na kũigua maũndũ na gũkira, ũkaigua na gũtũ gũkũ kũmwe gũkau, kĩrĩa kĩega gĩgatigwo ngoro-inĩ, kĩrĩa kĩũru gĩkaumĩra gũtũ gũkũ kũngĩ. Oho, thank you very much. Tũgũkorwo tũgĩkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ. Tuma na Wainaina, niĩ ngagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV, na oho tuma na mwenzangu haha. Na ni no nyũmĩrĩrie Wainaina tũkĩrĩkĩrĩria, no ngwĩre atĩrĩrĩ Wainaina, ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi. Angĩkorwo Ngai ndanatũma ũndũ ũcio wekĩkire, angĩatũmire ũndũ ũngĩ mũnene wĩkĩke gũkĩra ũcio. Na niĩ ngetwo Msoo wa Ngatho TV. Oho ngũririkanie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Gĩikaro na Wamboi na Celeb Corner. Nginya kahinda kangĩ, reke tuonane. Na mũtikarumane.